Wagi wa mawĩra, ũnyui wa njohi ũtarĩ na kĩharĩro na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia nĩ mamwe ma moritũ marĩa makoretwo makĩgũmĩra andũ ethĩ matũũra-inĩ maingĩ. No ona gũkĩrĩ o ũguo, andũ ethĩ marathingatwo gũthugunda njĩra itiganĩte cia gwĩteithia nĩguo kũhota kũng'ethanĩra na moritũ maya. Nĩ twaria ũrĩa tũngĩkorwo tũrĩ na kwĩrutanĩria maũndũ-inĩ maingĩ na gwĩka wega nĩgetha tũkorwo twĩ busy tweherere mathĩna macio. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ wagi wa mawĩra, makorwo mathomete na matirona mawĩra marĩa mathomeire, job opportunities, na nĩ twauga kũrĩa guothe tũrĩona kamweke na kwaranĩria wega na gũikara tũikarĩte wega nĩ mekũhota gweterera mawĩra macio moneke. Youth mariaika matirĩ na kũndũ gwa ku fall back, na nĩkĩo tũrona nginya Nyandarua kwĩna maũndũ maingĩ ũguo mekĩkĩte, andũ kwĩyũraga, andũ kũũra ũkaigua mũndũ nĩ orire na ndamenyekaga kũrĩa athire nĩ ũndũ wa kwaga fall back. Ũtonga ũrĩa mũnene bũrũri ũkoragwo naguo nĩ thĩinĩ wa andũ aguo aya anini, tondũ acio nĩo marangaraga bũrũri hangĩiguĩka mbu nĩo moimĩraga. Makĩaria marĩ thukuru-inĩ wa St. Teresa Children's Learning Center ward-inĩ ya Gatimũ, atarani na maabitha a thirikari ya Nyandarua maugĩte kũrĩ na mĩeke mĩingĩ ya gũteithĩrĩria andũ ethĩ na ũguo matirĩ na gĩtũmi gĩa gwĩcokia. Father Paul Muigai ũrĩa ũrũgamĩrĩire andũ ethĩ kanitha-inĩ wa Gatoreki diocese-inĩ ya Nyahururu na mũnini wa komishina wa Bondo Rufus Kĩhara mahinyĩrĩirie bata wa mũingĩ gũteithia andũ ethĩ kũrũngĩrĩria mĩtugo. Twarie ũhoro wa ũtũũro wa rĩu, tũrore maũndũ marĩa mena ũtonga wamo wĩgiĩ nginya gũcaria mawĩra, ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai, ũhoro wa mĩtugo mĩega. Ta thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ tũraofa kũmasupport na maũndũ maingĩ, na nĩ tũgũkorwo na programu citũ nyingĩ cia youth. Cia mbere cigũkorwo cia mentorship, cia kerĩ nĩ kũmahe handũ ha kwambia wĩra, internship no tũkũmahe, na rĩrĩa tũrandĩkana tũrĩandĩkaga youth nĩguo magahota gũkũra. Kwĩna miradi kadhaa ya thirikari, youth fund, ũhoro ũcio NYS, ona no tũrenda mũno makorwo me mũstari wa mbere harĩ agenda nene ya kũhũrana na climate change. Maugĩte thirikari ĩrĩ na mĩbango mĩingĩ ya gũteithĩrĩria andũ ethĩ. Ngiribota Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit.